Gũkũ nĩ Kerio Valley kũrĩa gwatuĩtwo gĩtumĩro kĩa ekinaĩ na kũhahithia aikari arĩa aingĩ marigĩrĩirie ta ethari ngũĩ na makiuma kũndũ metaga mũciĩ, rĩu gũtuĩkĩte mĩgũnda kĩrorerwa, ĩrĩa rĩu nĩ mwĩhoko wa aikari mwena ũyũ arĩa marikĩte ũrĩmi-inĩ hatarĩ itherũ. Aikari aya maugĩte rĩu makuaga macembe handũ ha mĩcinga nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao, kuona na hau kabere metĩkĩtie kwĩgita na matharaita hĩndĩ ya njikaikanio cia kĩndũrĩrĩ na tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Vile sisi upande wa Elgeyo Marakwet tunaendeleza irrigation ili shida ya Kerio Valley ya banditry ipate ifungue, kwa sababu banditry inaanza na shida ya njaa, na tukimaliza shida ya njaa vile mnaona hapa Kamsiwet chakula iko sawa saizi, na tunasaidia watu wetu wa Baringo, watu wa Pokot, nao wanashiriki hapa kuja kuchukua chakula. So kwangu mimi nimeona Pokot, ningeomba serikali sana wasaidie Pokot pia wako na mradi kama huu, wasaidie Baringo pia wako na mradi kama huu, ili pia wote vijana wasikuwa idle, na hata wamama wapate kuingia mashamba kulima huko Pokot, kulima Baringo, ili hata kuku ipatikane, mbuzi ipatikane, kila kitu ipatikane, ili tusije tukanyang'anyane sile kidogo tunayo ile tumechikasa. Aikari aya maugĩte manyitĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Elgeyo Marakwet hamwe na honge itarĩ cia gĩthirikari kwĩyũkĩrĩria makĩria na njĩra cia kũmatambĩria maĩ ma ũrĩmi, kũmahũra njeki na bataraitha, oro hamwe na gĩthomo gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũhĩa. Tunazidi kuongeza mfuko wetu, manake pesa za walimu huwa hazitoshi sana, lakini kwa ukweli ukiingilia mambo na ukulima wewe weka pesa kwa mfuko zaidi. It was not for some trends for boundary, but we are glad that the farmers have taken up the issue of farming in this particular area. We have this particular scheme has about over 350 beneficiaries, and this particular season they have harvested, or they are going to harvest about 350 tons of sorghum, which will translate to about 25 million within the short time, or within their first phase. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 150 ũrĩa warĩ wa maithori na hau kabere, rĩu ũtuĩkĩte ũguni mũnene kũrĩ o makĩrahĩra baita ya thithino yao. Tena kuongea hivi sasa tumefungua benki, tumeweka kitu ya kuweza kuendeleza kama kufanya hata chama, kuingia chama kwa manyumba, ili pia pesa sipate kufanya kazi. Si kwamba tu kuweka benki pale, tunafanyia kazi ili ipate kukua mingi tena. Aikari aya maugĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ angĩkorwo nĩ mekũhũrwo njeki nĩ thirikari matarage maciaro ma irio cia kũguna bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.